Aikari a Kilimambogo nimatabanĩtie mururungano makimenereria gikundi kimwe kiria maugite kiri na njama ya kumaruturura migunda-ini yao iria makoretwo magikara kwa ihinda iraya, undu uria ukumithitio na njira nene. Ndutha kwenda jikarite hare hakwa nja ni ndakorirwo ni andu mena mabanga, na ni rira ndakorirwo ni andu acio mena mabanga ni ndiaririe ni ndikura ndorire. Kuringana na muikariri gite itura-ini riri Paul Kimani, andu matoikaine makoretwo makiiriga mugunda ucio, undu uria utumurite ndugamano gatagati ka aikari na aria marairiga. Kwa nini watu kama hao na wameishi hapa miaka 45 wanasumbuliwa? Wangepewa haki yao, shamba ni yao. Aikari maugite makoretwo makihithukirwo na mabanga ni imaramari aria macokaga guthukangia indo ciao, gukirikana makoragwo marihitwo niguo manyamarie aikari. Andu acio ni maingiririo guku muthenya barigisi na ni matharirie nyumba tore murona haha thutha wakwa, makihuraga andu na makiyaga indo iria ciari nyumba-ini iyo. Aikari ni makomithitie ruhonge rwa ugitiri mwena uyu kuona gutire uteithio makoretwo makiamukira, riu makiuga maraikara na guoya wa kuhithukirwo ringi ni nyanake icio. Ndenda thirikari haguikara nyone haguikara o uturo tu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.